Asante sana John Jagi. Akore atwetaga mihote. Oh no mihote. Akanunga. No akore twetaga kanunga. Yamane akanunga na. Very good. Yes. Na tutindika kana rwimbo rwitagwo Shosh. Ni. Ageri muno hako nyina so wa mudu. Ni. So wa mudu afata. Iyo na witu wetagwo Njoroge. Ni. Batawe masusu ni makome mega teno gutwikaga hindi mwe ni mahithite hiti egetho ni andu aitura egwacu kumanya maria na egwacu mwe ikirira ni ndikaga ogwa ni undu ungi ni ngaragutu na tutu ni rwaigwa ndite mburi igiri na ndia kamwe Ano yona tana ni kwa korago. Tana ni kwa korago baile. Yes. Wewe walekia kwehia ri. Oragira kwa susu. Ona itia orira kwa susu. Umwe. Ora desia yeri kero kana ruheana. Nege. Tone kwari kwa susu ni kwari thayo mwingi muno. Kwa susu ni kwa ona thayo na riu. Even as you are speaking. Yes. Masusu mari original. Utiga marokire. Ndomuda na miaka 28 ya susu. Na miaka 28. Na susu. Muda lezo na miaka riri. You a girl. Yes. Happened to kupata mimba akiwa 16. Yes, 16 years. Na hewa msiarite ina 22. Kogo 22 plus 16 is 38. 38 ni soso mwega. Yes. Mukinyene ikira. Awamete to mera data bai. Ewe na mazuzu mokite maranga ngadira resources na ndwa yangi amuzozo na resources na ngadira resources na yangi yes so swara mali original teneri they were very generous by the way. Yes. Na nikio kuona nikio ndagora ni mahithite hiti na makama hitha view by the way tondu mazuzu metha na nikio wona gati tene ono ungedwikire ni we kondu na wewe imenya bio na sozo anjwa kora kwa area tondu sozo anjwa kirio hauda kiri kuraihu no hota guthie kuhitha ku no kondu kuhitha ku getha kwa sozo mwe uria muiguithanagia na ndio kana nawe by the way. Yes. Au kana na akaiguithia mamu wanyu tondu andora mari bara kutene muno mari manyi na mamundu akaiguithia mamu wanyu na mamu wanyu agekatia akahorera hindi o kiundu kiria wikite ri the monstrosity. Yes. Something big. Yes. Momentous kiundu kinene kiria wikite by the way ikini faithikiria baba wanyu uthire nayo waguithia yagonyoka rimu. Yes. Riu woko mikuite ni na ino kana wacoka ajeru kwa susu wanyu kana no sukirwo ni kana kare kanyu kanina ni wathi ukera susu wanyu nie nejehetia nejira maithikiria baba na yathi ahura karabati ndagwa nayo ona ni ndihirio aba ukorora riu hau agaguthambia na mai macumbi nagetha giciko giake gikuru agatinia agakuoha macucu macio mathire ku ndiui kuria mari tondu riu amatwaraga mundu nginya borithi aria mekuo ngithie kuripoti uguo uthia kuripoti wamenya no ndora borithi aje akaja joire nduthi nduthi ya baba oya nduthi nduthi ya baba na kwenda gukinya tu hau broti-ini waigire mumuthenie biu mwana ucio wakwa kwenda gukinya broti tondu ingi gutwarithia ndathie ndahingicwo ni mundu ungi wa nduthi ungi ndakaraga ndaikuruka nayo kundu na kuu kianda ukona acoka na guku uguo thiini akoya thimå nä thimå araruta karuta thimå ohete na gåkå kambä ya gå cikororo kanyita aretha cibå nä arä u ari uno wamakagia reke ngwire no kigua ngia na guku kigua icagi na guku ama susu mekuo ni matari original ni omena bara iria nene muno na ku ona amarokiri oro riu ithio tugikora masusu marari mega muno by the way mega view by the way wikita kiundu kinene view kinya kuraga thukuru susu wanyu kuri wa ucokagia na ni ucokia na ngari na mwarimu na mama arakuiguithia no kaigua ona mwamenana na mumenana baba wanyu biu kana mamu wanyu tamakao
ona ne wothi ikare kwa wiki ngima ona ngiri mundu eragwo na ni mundu munene muno by the even as you are speaking yes handu twirigite tugathie kwa na ukivicoi ndaiguire ero ni brother agetiriri ati ao twetera tigane coco we ongere guko kiuria tiriri niki coco waki ne coco amucokiria thukuru eregithetie thukuru yes ni wabenda kumuraga coco no amucokirie macoco mayo mega muno by the way very good muno anyitha akunyithana hindi o by the way urite thukuru kiumia kigima nduru wonekana kuu mwarimu agwetereire ta wira mwathie nake acoketie moko na thutha ali akora mwarimu ndenda ukeria githweri ona mwarimu akora mujaru no hau ona mwarimu akira muri mozi ona kungekora mwarimu ni mujaru tuko kiria tu ucoco wanyu yake ari habari gani muzuri networka shosho acha nitafute mwalimu akuje muongee tujue ni nini kunaendelea. Ndongo arauga atia ndongo auga atia augethe mwarimu ungi oke tondu we ndaigua gikuyu uyu ethe mwarimu ungi nigetha muke mwarie nake kari mundu wi mumera ni Munyang'ori Zozo aju ni Munyang'ori emagita tukoigua moka mundu tukiaraniria nake mwarimu agoka ukaigua ni ithie tuoka coco kwenda atia ndina urui ndona moka na kimwana gaka ni gacoco gakwa na kaja gatikoretwo gokite thukuru thiko igiri ni aragire thukuru uyu akora ni akwirite ni mundu muru muno guku thukuru anjirite no thiko igiri atokite hindi no irite coco wanyu nduthite thukuru ciumia igiri coco wanyu agwa kena ni audia biaf ara kuona githige guthia atia ri ni araririria guku hakirira maguta ri advocate yes ni advocate wangu mwega muno ukaiguera mwarimu atiriri ati ni mwaganu oyo unginya na guku gwitagwo na guku buci-ini ri atura guku ndu matura mehitaga na hingi na guku ndongo akinyire hau atia coco ni maheni nie tinie ni akamau makoragwo na kumathia buci nie ndithiaga na nie njoi ndungithie ni ora ngoi ndungithie mwarimu coco mukwenda ate tondu riu kimwana turugite gitwaro gigathomere kuria wa mumu ati kuria approved no aku ngitwara wa mumu ena metuko miuru uyu nginya arugagira ndirica mwarimu agikirathi agithomithia thiko ithatu akoretwo akomete gwakwa na ndi mwariirie tumwariirie hau twina guka na tungukire na guka tiga mburi iciarire guka ni kumikaritie hau na akoretwo mwega ni ndionete ndungu ndakoretwo mwega muru akoretwo mwega agirite muno riu ngugaga atiriri mwarimu ni undu wa rucio ri rucio rwa ndungu tonie gacoco gaka gakwa ni kondorete iguru ri ani ukeithio tutiathomire twina guka we kakareke gathome coco kira mugwika mugucoka oro nake tuikare thi na mwarimu munene ni ngukinyira mwarimu munene riboti ngamuthomithie njoka nange ngamuthomithie mukuinuka nake agacoka umuthe ni wakana we ni uri aramithi ni uri coguo coco njetigare gucokia thukuru kandi mbara ekorwa kou kandi diploma cia kuhũthĩra egũtiga kou na egũtiga wĩ kĩrathi ona mwarimu angĩomire atĩa agĩarũkĩgua ga ũkũnjarĩria ũguo niĩ kathĩ mũrika guo na nĩ hingo nao nginya okorwo nĩ arutani rĩ nĩ maheaga rĩu okorwo nĩ acio makamahe gĩtĩo kĩnene mũno atĩ akĩaria nĩ agũthikĩrĩrio nake mwarimu tondũ nĩ akũnyoteire rĩ nĩ mwarimu nake nĩ akũnyoteire akonie ngakambute ereire coguo athiĩ ũhoro iboko kũringana na kĩrathi kĩrĩa rĩ korwo iti ũrũ iboko inyanya awetereire muno ena murangi no okaigua kwariria ati ndongo riu ri
tutirakiaririe murio acucu gakwa rĩu tiarĩtie cucu rĩu maũndũ macio niĩ nĩ ndatiga nĩ ngũthoma cucu niĩ ngenda thome na ngũhoyagĩra Ngai mũno gatwarithia ndege ngahoyagĩra Ngai ũkangua na ndege ũhoyagĩra Ngai na ngahoyera nginya mwarimũ ũyũ wanyu ahenania na nĩ watigwo kũu na kiuma kũu arathiĩ kwanyu mũciĩ nĩ iboko rĩu we baitha igũgũtũnga ũgagagatio wega nĩ arimũ tatatũ ũgacoka ũgeka atĩa wĩkũrĩa staff room ũkainũka aya na kana ũkaheo ihera rĩa kũmunya gĩthukĩ ũkũheo kwenjera gĩthukĩ ũkainũka na tondũ nĩ ũrĩte thukuru wĩ gwa cũcũ wanyu rĩ rĩu agacoka akainũka kwanyu gũthiĩ kwaria na mũthee na mamu wanyu na kwĩna mbia ũtararĩhĩte mwarimũ ndangĩreka wĩke atĩa ũthome ũcoke kĩrathi ũtarĩkĩtie aciohorire cuka-inĩ noti cia kĩbaũ eciringiĩta mũtarĩhĩte cia wacimani na cia activity na development cũcũ wanyu aciruta kuma mararĩega mũno aciruta cuka-inĩ acoka na kamũtĩ gake era mwarimũ atĩrĩrĩ mwarimũ no ngĩririkane thukuru nĩ ithuĩ twakĩte yathia kĩmũikagia ciugo ndũgakĩgũme mũno ũguo cũcũ kĩmwana rĩu gĩtigwo-ĩ nĩ ndakena kĩreke tũtigwo nakĩo gũkũ tũkũmenya tũgũthiru nakĩo rĩu gĩgĩthome kana nĩ ũkumagaria cũcũ akahota gũtuĩkanĩria gũka hwainĩ cũcũ thiĩ na wega tondũ rĩu ndĩrĩ na kĩrathi-rĩ mwakĩigua mbumume rĩathiĩ rĩarĩkia mission ĩyo Ibogite wa babanyu. Athi nake akadiru nao. Athi kwe babanyu akona babanyu. Wada kumwita itha wa ndungu. Asa. Akumwita ule etagwo. Kamau. Maito no woka. Akwejeta maito kana ndoka. Murugu atura aku. Niere ria nderirwo ndorireria ngirwo no akorirwo ari gwaku na ndoria wega turare na Wanjiru hana arakira ranjira ati egwaku ri akire gwacu we mundu ithe ucio ti muthuri waku mutikare nake okothi waku ndwire nyina gokoreana ndi murere ule wakiwa uguo maito na ucio ni muthuri waku we hauri ithe ti muthuri wa ndo mwita muthuri waku mwana ngikara cha gwakwa thiko ithano ni moragirite riu uke ndienda ugeta kiambe ucio ni aturemete guku twina nyina amuremete thoguo ni aremirwo niwe kare mwone mwana wahohoirie moko mundu regete thukuru riu ri ucio ithe ndakwenda riu atigirwo cibo arega thukuru kari yaku arega eti amuingi ndaguthaitha na riu tondu eko uri tondu eko na ni acokete thukuru teka ni acokete thukuru ndona mundu tawe mundu taciragia horo wa ciana ciake ina Wanjiru ndoka uigwe ici uramwita wake ani muhanaine ala no Jules agotiga muhurithania mutwe kuu kimwana gekuinuka na mutwe ndo muregika otire oiga gacoka thukuru oiga atiriri ndungu ni aracoka na ukiumira no kari mumuhura mumurage no to ni je kugera gwakwa ni ngumurehe we unjire uhuragwo nu ale babanyu ojire uhuragwo nu gwale babanyu bio na ni aguka na thayu koneka thayu gakorwo kuo thayu gakorwo kuo maundu macio mothe nduri handu ngionire guka anyu akingirira asa guka anyu ndari handu ingagirira by the way macio makoragwo tu me macucu wanyu no wandiraga namo nigetagwo matriarch matriarch ucio niguo ari wira nge uria munene ari ureke nguteithie ngwire oigua atiriri cucu ndani ndanathie thukuru ukaigua atiriri ati ndanathie ati ndagukwa githaka ati nderoreire TV amacemanirie na John uria aria muri murendagia bangi no riu mitugo yake ndui nderikaga thiko ici ndathikagiririo ndungimwira akiraga uguo agatwenda raigua nakaheo irio ni atua cira nakaheo irio na itinda koheo cio ni oro mathikane cio ni oro ruthiru you never know there was a way by the way
even today so they handle issues. Yes. Either is away. Aigene toguka nituthia. Ne man mathiete. Ugikora madwa marika maito gakora cucu na gukona no the ne mathire. Guka ni undu wa gukirira maundu ri. Makamurera ku thiini. Guka ni undu wa gukirari. Akehorerera hau akinywa ringi bakiri. Maundu ma nginyanire akihuruka gakora gwakomete haria. Wigua cucu anywa kitukira hau mbirira-ini yaku kaguo ukoria atiri. Ri ikinya riri ni riao. Ndiu riri ni riao. Mundu kinyite mbirira-ini. Gacoka akarua mwega. Riri uria ndirariona ri. Na ndi ore yariria. Riri ndirariona ri. Riri ni wangaria mungai. Ena karuhiu kahoretwo tuba kahiu kawaru. Kahiu kawaru ora no gathige waru. Agakonia kanini ari gutwira tuburi. Ari tuburi twiri. Okaigua acoka ariria guka guo o hau. Guka guo etagwo ndungu. Ndungu ndukiri o hau. Wikomere ni ndiroka. Ugajwa ariria. Ugajwa komera orake na rikoraihu. Iri aroka. Na ginya ndwingi mundu ona ni kwera gwatiriri. Nundu wa gukiriria cucu wanyu gukiriria tu maundu tuingi ginya turu ri. Ukaigua gwatuika ate mundu wothe oreretwo ni cucu wao. Ni ari tumitugo tutari twega. Ni ari mari ni tumo. Mundu wothe wareirwo ni cucu wao. Na ni tumo. Au ni ndi ana njoi na ndi andu oru piu. Ndu mundu oeka kaundu ti kuhorwo ni kwaririo. Ongererwo ni cucu wanyu ri. Cucu wanyu thuke no wakurera. Takai karia getagwo ndigiri. Kaundu ikareragwo ni cucu wao. Akaumira kanyamu koru muno. Katangicenjia. Na mundu kaundu kanini kahitana ni athire kuga kuhoya uteithio. Cucu marari hotereri. Ni marari ega muno. Acio marari cojo. Ationa riri ati ugi ati muikara kuraihu ati ni mwathama ati mwathie gwa cucu wanyu ri. Ni marakenaga muno. Muno. Ari moyaga thimu agathi haga kiureta. Kwika mathabu. Kiria mwatiga na kiria arona mekuria. Kijiganu. Ciana atene kwa hingo thukuru ciana wacitwarira cucu. Akiureta. Moyo guta. Akona shopping. Atakiri mukuru. Na ni ari uti mukuru by the way. Ena miaka 50. Dari wapa ndageta kwa akiureta. Yakuoya. Yakona nduyo ono ka shopping ya menya mutura uma atia. Amutwara mituire na sukari. Kilo 2. Ne pa twara ciana ora kono wapa kwa akiureta. Mituire agano iri sukari na maguta ma lita 5. Na maraikara uko thiko 30. Marikari ko 30 muthenya makaria. Na bati ga ngirinya na 500. Akane kuinamia. Ikimwe githira. Aya mekuria marenga mathuke mutwe. Ciana icio uciara icoke gwa cucu ikarega. Mimi nenda huko tulikula vitu zingine za yellow. Asante sana. To 5-4 Getender's finest. Auzi ara mukaterere. Tere ane we wari goita maithori nekera ni we ranjiteiro. So akamwira atiriri. We reke gutigire mbica eno yakwa umiga mito-ini yorirwo na misire. Ugeka atia? Ukamirora. Nigia bijani ri. Ikoraihu. Ani wa Africa. West Africa. Ni guko Africa. Eyo ni nani kumwira ati mwira atiriri. Ndarabatara guthia bijani. Arabatara gucenduka. Athie thika. Ogucenduka tu athie thika. Wendo ukanengerwo mundu ungi. Aigwano kwanza amakati ko Abidjan. Ati tikondo konene. Ne uko Africa. Dali andu atene. Mari aga muno by the titaliu. Rewe thaisi ndukoragwo we safe muthuri. Sasa. Ndwe ni mundu wathi. Na ngwiraga atiriri mundu wathi ni mundu wangi. Wathi. Ni mundu wathi. Mundu wathi ni mundu wa kuhenererio kumo haria mugunda-ini wa Edeni. Yukuririkana. Ona ivwe mundu gwitwo etagwo Adam.
nyamu akiro gucenduka cendukire kidogo agicoka gucoka arakora mundu wake ni ahenirio ona thaa ici no guguthiaga uracenduka kidogo wina bebe yaku ngara yaku wendete muno umitigite haria zimamani o kuma tu aguo gukwanika nguo yanike nguo iri kuhurite agiongithi mundu cijiaga mahiga oka kambiria gwika na eroka kwanika onayo nguo Arogo na atumia makela yo ne isoka na gwika atia oyo na no wacenduka ona mwatinda nake hau wacenduka hanini tu kumara kagagure nyama akora yo aivu ni acenjanirie namba meanire tu ayanire namba tu ngumagia hau ne ukombize ma WhatsApp ngumagia hau reke nguteithie ngwire wendo niguo kamenya Abijani ni kuraihu na ni koragwo Afrika omanye thika kona kutiko kuhyo gole siria ngwire utire mundu we safe asa ona we kwa gwe irigiceirie no safe yes tondu riu ndo mundu cio ndukihingireirie ku na enda kuko nake kuhingireirie ari kia gucomoka mundu ari kia gucomoka ri ucio akiri wanyu na ngai tondu riu na mitandao ndo iri ngo riu gutikire thimu icio atiriri ndai kwendia ngikwira he muthuri murata wakwa wanjirite ndi mwetene we ari obanite hathi ari haraihu na hake eraga mutumia mweko ni ta Sunday afternoon akamwira athie aumaga na ngui athie kunogoreria ngui maguru aricoka thaa 3 na ngui auma walk na ngui akamwira mutumia akamuria na riu ri sasa hii masaa kusema ukweli you want to tell me by the way akamwira atiriri na kagenuka kanyuite igiri kamwira ngumiohete haria kirabu ndire nayo ndathi ndacoma murata wakwa hau ona ni hunu tondu tureire kanyamara twame ni hunu by the way twameto maindi ere magwa beive athire na anathie makinya igana rimwe mita igana rimwe atonya ngui Muyaruiro matumbe. Yes. Ne kanegene. Ngekiaria leu. Muyaruiro matumbe. Na ria sausage. Ngekiaria. Asa. Kireta ki. Era tara njana itatu cio tuku. Na ndo na muhurira mararia na kamwira ni gukokete. Ne mundu ajiria te mundu ogagirira TV wacoka gethongithia hau TV ni mutumia akaigua kirabu kihurite kuigura na mugirania. Alo magona ngoma okongera thauti ya TV okongera TV okakuhereria TV ati nako nuko koragwo na kiria ri ako no koragwo na itagwa ati nyamu ici thakaga CD CD player kana nyamu ici thakaga ma USB citagwo kirio ni icio ma USB radio macio bluetooth ukamiongerera ukamekera murwimbo ri kurigana kirabu kiria uragithi ni tukiri ru kiria mutige ona ni Samidoh raina ni ru tinde rakina ndari mutwe mwega mukongera ndari mutwe mwega volume aso wakweria ati TV ni uragira thimu ine amwira atiri ndirakoigua okona inagana muno okona inagana nakagurira ide ori kuragura okona inagana ndirakyagurira ri ni nyumba 213 4th floor eni ni kuambatite na your dog atiri wambatite ngui kou ni kwa wanja wako hakuiko Gwanja na tondu ku yakuru nayo ni ile siketire inetwo ri ndikikega ba ndikona maundu maingi gathie kohere ukameoherera hau balcony is that the balcony ikira eggs fried eggs na bacon ni ndekare sausage imwe iyo ndengiaria riu from there no ikara tu hiagia ria fresh ikugwetera irio rikie mitha cia na o mundu yakiri balcony yake kugutio na andu magakihituka balcony yake mundu ahituka balcony yo no ene ku ni mwe ku mundu ka ku na ngui alobari alma kenya galuta ira mundu wa kumohera gaira ria mundu akaruta tire guaero ori moto azore azoka guaero atiriri waiga ati ucio ni urimo we andu ikare thi witwirie we mwe mundu ne kare thi atwirie
Atara ngui woko. Nurona kaya mugeta wo Cupid. Kako kahara strike ga. Eri kahiga kona kamugu guo. Kau kage kunyitana ke ngwire nginya thaa ici ona no umire. Gwira muthuri akaundu kone kare kenjuke. Kenjuke. Riu kwina ma accident magia na guku. Othi hare hetagwo Samidoh. Yes. Otoje Samidoh ko thiini. Na wetie Robertson. Wainari. Yes. 1.5. Edo agate werutaga we. Kipindi ke kuringana na itheru. Kipindi ya kuringa ri. Ucamoka na ngui. Wathi kumitwara woko. Wamitwara woko. Ikanogore maguru. Mwathie kunogora maguru. No wathie kunogoka. Estate ni haria muikaraga haria mugiku mwakite ri. Ngui ucoka tu na kuria matumbi. Ona ndikunogora maguru. Ni kuri handu hakitwo mafulati. Wewe eri eo. Eni. Tariu kuria memburi ri. Umwana na ithiti memburi. Mwana ngina ithiti mafulati. Ugika actiriri. Yo tu ne woko wagitwara ngui woko. Ona ndike ona ukimaka ko kaigwa ati mundu wa memburi ati ngaro yake irwa ko karigo kate ka mundu wa muthebani. Na opposite ko opposite. Kuna mafulati mabetete. Mafulati hapo. Wagithio ngwira huko barabara tuko gwake tika bandu agukira wakira ogwo maguru na kuria araikara no akatiete ndego wake tigo wake no furati gukombora no furati akomborete fanya hesabu exactly andu ngiuma na ngui ya thono gicoka kwina nduma wina mlinzi kama ndo kama idea kana kama balkoni balkoni ana thutha ndio ndio simoko ngekuire wewe unacheza na watu wewe ndio thaka nao no ngekuire thiko ici thikwega aca nda thiko ici gutire na kiria tau na nironi na mutumia by the way urarorete kuhona arahurwo fine nironete story uyu urahurire mutumia ongeruhi ne message arathomire we taka atiri tariria wega tia kuga ati arahurire mutumia ongeruhi tariria wega arekete atia arathomire message ku thimu-ini ya muthuri wake arona ni menda ni na muthuri wake na ndu yake wena na mutumia wake mutumia wake ni muiretu atumia matiekaga uguo muthuri aramuthitaka riu no neighbor muikece ti wakora ihu no airie eni athi aramutandika aramuhura hinya aramwira atigana na Katta kana tigana na Mansaimo age muhikia athi aramuthitanga igoti ritiui aca tucio ni muthuri ati ndubataire kwandikira muthuri waku message tareke ngurie tariu ona nyina angari akihura muhikire wa area yakwanyu ri we no uthi watuike witness aca ni ona ungira ayo ni kumwira mwira ati uratuiria ki mutumia waku kuratuika hena muhiki arahurire thutha wa kuona ndumiriri thimu-ini yaku muhiki ucio gutumiire na ara suspect mwina ndugu yake Wendo mutumia waku arathi aramuhura riu ngwendaga akoya statement yaku we ni ndugu yake Wendo kurehete aka ni kuhuranwo ni undu wa kuhuranwo no gitumi gia kuhuranwo niwe okay niguo ndiroria atiriri we uratuiria kuhuranwo kana ndugu ya Wendo kuhuranwo bas concentrate na concentrate na haria zero ri focus haria zero na haria zero tiga kwa ganga tiga kuhura raini-ini tiga kuhura no ora tondu riu nie ndirokira ha aregetho meyethino ni njuru ri maregetho ni njuru ri ucio mani mutumia ma fiu kogo ni muthuri endete muno si ndio ogana githii kumubaitira agacoka in fact undu ucio kamurugamia bao-ini na wathoka tuo na wathoka uga riu mundu uyu ri na faini yagwo kuriha kana kioho arihe faini ya ciringi 30,000 kana kioho kia mieri 3 we no ikarani na muthuri tocio oikara na no turirie muthoni kiuria taki muthoni nenda kiria ikinya kwa gwiciri horo wa kuhika ndangimenya ni atia wega hau ndungimenya ni atia wega tondu riu muthuri tocio ri nigwikania nake tondu riu ri ukigwa githi kumubaitira ri mutumia no arabaitira ndui mutumia nake no akirore riu ndirabaitira ni atumathie njera ri riu ta imagine no we uthio taru nda nguteithia ngwira Katta reke nguteithie ngwira
taru orogamio bao-ini iwe undu ucio koragwo wi muru ndukoragwo wi mwega tondu kou magoti-ini gwi andu a media makoragwo ku kuri blogger wona media namo ni manjui kandi kene mekuigua nginya tondu gukirwo ukikwo into da hare gwithomwo njanjia githoma me ukura biza yega muno biza ya icoke nginya na kura kwanyu gicagi uragirwo ni Katta Halo Katta we jara ka we mucii ai kuria igoti na we thiko ci TV ciekuo Gotia mucii tare na TV kogo ndĩramenya ũkondera kũrĩa icagi-inĩ rĩ hwaĩ-inĩ kwĩ andũ macemanagia mĩkawa-inĩ magathi makamba kwĩrorera okorwo nĩ mohoro gũkuonagwo mohoro ona athuri arĩa makoragwo mathiĩte tu pambacĩrĩ kuona mohoro akĩnyuaga cai yoĩkaine anyuaga cai na indathi rĩmwe akĩonaga mohoro arĩkia kuona mohoro mathira akainũka hatikoragwo ũndũ ũngĩ rĩu Katta nĩagĩkũhũrĩra me harĩa gĩitwa no makuonaga mohoro ũguo no makuonaga mohoro halo hello ndĩraria nau ndũĩ ndakiona kaĩ wacenjirie thimũ nĩ Katta ngũragia atĩrĩrĩ tondũ ndiatigĩte makĩingĩra njĩra na thimũ-rĩ kwendaga kũmenya ĩ naũ oya kĩrĩa gĩatũma wondwo nginya na kũu kwanyu gĩcagi atĩ nĩ kũhũra mũndũ ũngĩ rũhĩ tondũ ena ndũgũ ya kĩwendo mũthuri waku agũtindĩkĩte nginya ona ndangĩthiĩ haraihu athiĩte o hau itũra agetha mũhiki hau wanyita ũcio nĩwe rĩu mena ndũgũ nake ĩrie ona ndathiĩte kũraihu mũthuri wanyu nĩ wa pastures etagwo zero grazing na nĩ arĩ pastures ĩno yaku gaka wathiĩ gaka kangi magakathia gaka kangi mũthuri wa zero grazing nĩ nyũmba kũu thĩiniĩ kũu ũyũ nĩ wa pastures wa pastures nathiĩte kũraihu arĩ o hau nawe rĩ ũgakĩona atĩrĩrĩ rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwendete rĩ what do I do ũgeciria the best thing nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthiĩ gwetha mũndũ ũrĩa mena ndũgũ nake mũhiki ũyũ mena ndũgũ nake aikia rĩu nĩ oru na nĩ aramenya nĩma mena ndũgũ na mũthuri waku agũikaikia tugo we nawe ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ ũkũnjĩtĩkia we ndũnjũĩ ũkamũgambia robica agakirakarĩra agathiĩ borithi na ndũĩ ona arĩa nĩkire kũgĩire na kũgucania atarorĩrwo rĩngĩ brauthi mũtarũrĩ rĩngĩ nginya brauthi na rũkũngũ handũ ũmũrũndire na nĩ akoretwo akĩhũthĩra mũthuri waku biũ by the way no rĩu arenda urugame mbaũ-inĩ nĩgetha we ũtuĩke funzo atumia arĩa angĩ ũtuĩke funzo ekoru mũno nowadays ũgathiĩ mũtumia waku ũkaigua nĩagĩrwo nĩ borithi nĩagĩrwo nĩ borithi no kaigua ndaragwagwa akauga niĩ ũkamwĩraga ndũkĩgeria ũrĩa tũngĩhoreria ndeto ĩno ya mbere niĩ nĩarahũrire arahũrire alinichapa Nairobi bwana mmoja atatolewa wapi anataka sisi twende wapi na ananigonga ananigonga anauliza bonaka ni mimi nilimtafuta ama ni yeye alinitafuta ananigonga hakuna kitu kama hiyo ndio kwaje ni muthuri wa kari wa rera akamwira tabitha ndugiota usoka Yuko anasema si maneno tumalize bwana akakama ati nini what I say ati tumalize nini not even consider it tumalize nini amenitapa can you imagine the shame ambaye ameniweka hapa kwa plot imagine the shame kwani kuwa naenda kusema nini kwani kuwa naenda kusema nini anakuja kunichapa na tu ni vile tu ile tu siku anataka kumgonga ukaigua kuria tiriri hii Nairobi bwana mmoja tu bwana bibi mmoja atatolewa wapi ni wewe roria leo wekirira na ukamwira hata mimi sioni akipata Odegere go digotine. Adigotine. Yoga la yoga di.
Ugathi ukaigwa twirwo ati nioneka ari guilty ari he ciringi fine ya 60,000 arona nginya kuria kiria onetwo nginya kuria kwa gwitagwo kiria gwitagwo ata kuria kwa mundu gwitwo kuria na kuria hivu kuria gutakobara ku na goko ero bagoni warubaga ni ono kuni tata ohikite ku yes ni wa mwana wa hura thimu ya kaigate kaigura timire witu kaigura timire witu la all the tondu yakire kuria ri we no urahurirwo na tondu ni wa muranga ri ni wa muranga kwa guciarwo ri ni wa muranga ri mwalimu nginya mwalimu akaiga kaigate hai na si ule ni miri si ule ni miri na anafanya nini ati alichapa how alienda kuchapa ati it was such a good girl ai ni kama si yeye kama sio yeye haya no tuthiete kwao riu na makazi ni nari angi othe me TV ni nari matari TV ni ere nginya nyina na kuhurira tata ro bago ni akiuga atiri akera muthuri atiriri reke tumenye ndeto eno muthuri akamwira atiri ndukihurire nyina akamwira ndirahurira nyina yahurira murume reke hurira miri yahurira miri niwe witu ora gora murume ahurira miri akoya thimu hello ni miri ni miri haya ni miri ugata tata kawauma TV ni mola ini mala idato la mola idato la kuata amoria kawauma TV sisi la umaro sine tanya o sea ta que sikithanagia ezi ya nusu sira gokera ezi ni aigotini kawaima mucokeria ati nyumire tata tondu no ni kaundu karauketio uguo o uria ngoma thogothanagia tutiraigua wega atiri ni kumuraga kana ni kumugutha tareke kwete tata na mutheo yo no kurehire etirio 3,000 kana mieri 3 na mutheo yo no urehire 50,000 okay akureha niki kero ureheta muhathara ukireheta muhathara ya guthia kurwa niki we guthia kurwa urorwirwo igwara kurwa gwicama yoke nduke kuigoti andikia mohoro mandikage urorwirwo igwara kurwa gwicama gitwetagiria iri kai mutano na mohoro-ini ira ni ndiraciaga nyina wa ngaria nyendete ugu koja kunjire kairitu kau koja kunjire o karingaringe na evidence yothe kwa rai na evidence yothe riu ria ngiragikire na moyo momo tondu uti wanyu no mo ndaigua rwirwo haha inyore nyomurwagira nyu ono ni mundu uthire Abidjan ugeciri ati iko ici ni koru abatara guthia Abidjan agua cio riu ari hau nja maundu marehirwo haha riu hakuhi andu matirathie mapasta ni hauga mapasta na mazero grazing uthire horo wa long distance asa economy tiriega ni hau uguo area ate uraikara membrana obanete rwaka ona kirira ithu igwe nyina ngaria horiria kirira kumuria niki iru ni gwika atia kumuria niki ndunjire niki murataguo nikieka goko kwa my neighbor ri o haha ri we he horo wothe hamwe we ni goko kwa my neighbor niki gweka kwa neighbor niki kiuru nakuo ni kuonete mutumia ongi kwa musingo matha aza waete mwari wow oiga giti-ini ri umwiragira gutumire dudes we hau madunes oh yes,
Kenodia. Sure. Ali oro ga le bati to sia do nisinyo drinks. Bio. Egari da hadu muna muduri nge mara sia gai. Yes. I'm telling you. Ngo wita okoyaga. Akwaga riri. Kwaga kuyaga kuo kwenyewe. Ni kuyaga kuo tondwa tukikara thia tutuike ndeto iria riu ati mwakirathi muikare thi hau tinde muraria cia Mansaimo na ura muraria nake muri weri gutiri uroka gwakwa gutiri wikura jikaraga aza utiri ani murahinyia muracinyia bio by the way na ni iria urogota guku ira ngiaria guku kona ta uju tone aragia mundu ucio no nginya akorwo ni mundu tari mwega oigua gore ugaga tacia nario ndigaraga endingi kahinda we ni kahinda ria tokora gukura ma River Road. River Road was vibrant. Yes. Waririkana when it was vibrant. Yes. River Road ate utirite muthenya mo River Road ni ukaigua there is a lot you have missed a lot. Exactly. Ero ngo kwari ginya hare kure ndo aindia ku supermarket gwetha ku Siba Center. Oh yes. Siba Center. Yes. Na wadazi mayo ka uko Sovitero. Wasimania na mundu agakwira ni ndura umaketie muno ri ni muratore witu muratore witu ena kaundu arakuria guku River Road na gatiroka especially Italy oko irero-ini ni ndaroka wega by the way no kundu kwiria complainite na ni kurarehe bara so ni kurarehe thina by the way tondu tari uri hara kijana musavire na aragira kuria arite irio acoka rauga aheigu irio itari njega ararite by the tondu ararite matumbo na ngima aruka kurikiria tigitie gatumbo kamwe gati fresh atigitie gatumbo kamwe na kiria ri areta wita amuna matumbo mane mari areta wita aramuonereria thani-ini yes aramuria tiriri gugwititie matumbo nake na ngima ndithimo gugwititie usafire na nginiki ndaigwite mundu wakuaga ngina moko mai ni mazambagia mundu ucio kou arathikana moko atige toige tunini asikiagi hau twari awendagwo kijana msafi acoka gathie kaberuci ara Mansaimo ukaigua ona arari hau by the way yes hau kaberuci by the way aretirie miji na kiria aretirie miji na Mucene Arari. Shatika isi koigirisia miji. Na Mucene giciko kimwe. Areta wita. Aroria wita siriri. Buweteti. Oda kwa yuma. Miji na Mucene. Miji na Mucene. Na gie no ri ino yale hiyo igirire ate menu-ini yes igirire ate order-ini ino jitra manager yes ane moini urazambio wasabania ate ta imagine no gutaga ngiti Mucene asa Nurika na wale twataka gangi ithu ndongio ukihitukirie ngindo kumetaga uguo ngindo hata ndungihotire gutega uguo ngi twihiri ni twateka gangi no kamenyita ga muoyo etie nguo muoyo wathiaga ugetha runyeki wanyita ugetha ngi runyeki ruraihu uguo wanyita ugacoka ukanyita kuguru gwaku agire no anga gukire mibuto hindi yo asa ugakwaka mata na tondu ngine nyoturi na gire iti gugiuka ugokorete karunyeki wega kahora haha irongera mata ukamenyita maguru anyitagwo maguru ukamenyita ugu na ugakena kigeria kura na ni twacindanaga uratega ngiria nyingi ndi ndaigua ilo nene hakugotha kala kunyita tikora ngindo ngemenyita oroguo by the way ngiti kero gya kugate atwanyita oroguo kana oraga oroguo ona guswatingi it's not an easy thing. Yes. It's very hard uguo niguo ngianyita go rita imagine mundu akirite uguo
gwake no cihurire ndumu kana ndawa wacihura ndawa ri riu ugicoke ugikorwo na tainya kana ithano ucikie waleti-ini na riu no ugikorwo nduri miikarira riu ri wathi waija ona miikarira ndiri na thina nyamu ikiuma riko kurigana na weri yuma riko one heu yamwekere heu nyamu no ngegwo gwita borithi no yuma waleti otigirie to matumbo twere oigira waleti-ini ikagio tene ukariaga hau kona-ini ni atari ukameruta tene ona ukiingira wangingira muhuko riu ndiri waleti-ini ugitonya uraingira nao imondo muhuko riu muhuko haca nigetha riu wakinya haria kiria ri riu niragitwa nginya ona ni ureka thi ni urathigina ni ura matumbo magirite ugaikia guoko muhuko ukaruta nyamu ukaraka he mundu urakuona ukamiriga matumbo-ini matigarite tamana maya memo no weta hutĩtie ri ukaria macio karia ugatigia twiri ahutia ugacoka mikaba wega na kiria na gathubu riu ugeta wita ukona ati ikarera iguru hanini ni ugeta riu wita riu kurikio kurikagia riu kuria nyamu ndigitanda murite hari uguo sawa riu eta wita kamwe come here what did I order? You ordered ugali and matumbo. Yes. And why do your matumbo come with another ingredient? Is it a must? It come with a fry? I wonder I don't know what happened. Nakwambia bonyita kanua ruheke oraigwa gutahika. Igowe umete. Ngoja ndigo ogua. Anwe Ando aya ugali sosa kodo ko. Orogikira no le nginya ugali sosa. Edo nduri le nginya sosa. Wana ngi wali kya kule nginya sosa. Ona lesiri kimelo gwetano. No karethira muno. Nginya ndwale nginya nyambere magoka korora. Ndio na mali aga hau. Kijana msafi mawa korora korora leke ngitweka atia kwina ngi hau hare irio cia muini wega tu wina ngi hau now let me tell you ona kono hau no kono kijana msafi ri ati utweke atia ati no na ngi hau ri ati na kacia yale thina kacia thire ikurukire ri people will stop coming there. No. How hare synonymous na aini. Yes. Very. Ngo majikia tigire guka. Riu no ni jambio. Na urenda ninge nigetha ati ndukarihe na ati. Wamenya mundu ucio by the way gwisia ne sokete down view. Sokete view. Na ni mundu tu uragwetherera tu. Yes. Athira hali akira no hali kijana msafi au gugu. Agitwariaga hari aruthuri hari akiria kurigania na kiria to kijana msafi ugendira riu kwa babatira gikiro ri hari opposite Nyanza house hari kura kwa huragwo rege ni hau hari na mukawa hari humwaga muno very class toriaga migiriru exactly na bia we na kanyamu yo twacemanĩirie na maninyari ria mbere hau ndio kuona no twamenyanĩire nake nĩ agũrire kaya nĩ arehire no warĩire ranji mũthenya ũcio warĩire ranji mũthenya ũcio nake na rĩtwa inene nĩwe warĩ na rĩtwa kana nĩ nyari nĩ agwethaga tondu nyari akĩingĩra media-inĩ ndũgĩake ngora kuo tũrĩ onake nĩ marĩa agũagũre ranji nĩ agũagũra hau twathiaga na hau ũguo ndikĩririkana rĩtwa rĩa mũkawa ũcio ũrĩa wetagwo warĩ hau rĩu ta imagine mũndũ agũcambĩtie atĩ kuga atĩ ũrarĩ na ngi atĩ ũrĩire irio ciĩna ngi ũrarugĩrwo irio ciĩna ngi ti irio ti ũrĩire irio ciĩna ngi atĩ thikũ ici ũkuaga ngi no ndwire kwa gĩtuĩkĩte mũndũ ũcio nĩ incident igĩrĩ ithatũ atirĩrĩ aca nĩ gũcambia cambagio tiguo gũtirĩ andũ ta ũcio gũcambia cambagio nĩ andũ gũcambia arĩa angĩ mũkũmeni agwĩta kĩongo kĩa njaũ mũndũ agĩthiaga akĩgĩakagĩra ngiritate rĩ agĩcoka atĩ akuue ngĩũke na mathaa marĩkũ magũkua ngi na tena rĩu kwanza rĩ hingo ngiritate ciarĩ mbia cigana nĩkĩo ũrauga we ta itarĩ mbeca nyingĩ mũno atĩ nĩwendetie kaseti ciaku nĩ ũrathiĩ ũgakora kaseti ciaku nĩcio irahũrwo rivarori yothe mũndũ agacoka akaiga atĩ ndũkuaga ngi atĩ ũrakua tenotegagĩrwo nĩ mama
Amaika ugura karori. Ugare gato monyori. No ke anyitire ngina karori. Ndere kuonia. Yo stage twaskipire. Ndere kuonia ya kinyitagwo. Leo kwenda oleja na cia gwakwa. Moria kunyithagie muoyo. Especially tele kwenda liwa tondu ni nyotu muno la nyotu. Moria kunyithagie muoyo. It's very easy by the way. Yes. You imagine ati mundu cia ngirwa ati anyithagirwo ngine mama. Igocambio. Hatari gusabio. Ndagora mukomendia gwitanga gukejo ndari undu atangiuga. Ona mukigwa mundu akira kaiga ni urona ni mwiriganite na Kata. Kamwe tokiuma nake. No ni atarathiwa. Ni ndakio tukimanake na twaona tugitembeire handu kindu mita 300 he kaundu tukwaragia ukaigua kwira atiri ndonarora wega no atarorore wega no ko atarorore wega ni by the way na mundu ajirite ni Brian kathifa no arajirite gatakata ni arathiwa na turacoka twacemania na kala masiasi turona ni arathiwa nima na kege kama cia gikite kathuke no aramenya uhoro wake biu kathuke no amutwarie kwi ndagitari hena murimu anathondekwo na kuu thiini ala supaji ana murimu anathondekwo na kuu thiini Kuzabio tu. Adwa look at like now. They will say anything. Yes. They can say anything. And that will be all when it was Suru especially Johine. So I can't need the Agora. You have to give me entertained. Yes. I go quite a little bit of Mucene. You have to give me entertained. Yes. Any. Chokagua. Hey. The dog guide. On a brother, his wife naggy accident. Aya, digwete? Digwete? Digwete ni? Da, no go muna na gari yake. Asa? Wa. Kule ke gwire ri. Ndiono na mwaka ogithira. Aya. Ndio aracokeire njira ni saitani uraregire thakame yake. Ni digwete icio. Aregira renda thakame njegega. Ene nyuirite ucoro memuno. La korori uraheo ri ni muguri akiri muguri uraheo ndeto icio nigetha ri agure muguri yes hai ukigwa mundu akira kaiga na hindi by the way maraririria mundu ukuite ati ni ona ndaiguire ni atoroke uni ndakimenyire ndangihona no igwe riu yes na mari nginya mathiko riu mari muguri na mugurirwo mari nginya mathiko yes no riu ni macokania ni ona ria ni ndigukuhitha ni ona ndaiguire ni atoroke iu ni I knew ndangihoni ndamenye ndangihona na ndioneka ata yari accident nene tioro na accident by the ndungireo ni mama angikuria no nginya uthi wende kana ndwende pende usipende alali ndo baba wake Wewe by the way tayuri atiriri au netakiriu tajira atiriri by the way hau netaki tondu riri andu managaragara na ngari andu maneka accident manene riu gacoko kaigua atiriri ucio by the way ucio ona ngari yake ni gwitira ni yetiranirie na pavement na no gutuka aguthirwo ni cumene ko haha iguru pavement tu gwitira na pavement mundu ucio takire nginya na kiria ona ngiamurorire by the way handu ari muhutie nginya thakame tari ana sati ya ho tisa tia ho tena uti handu ahutitio gacoko kaigua ati mundu ati ni atoro thibitari ati ona in fact by the way ona tigotwaro no wewe twarire guthie check up moyo ule mundu agika kiria ndagitari akimwira ambia kome ne kandu marona ta na problem but ni ndamenyire ndagiinuka ndamenya mama mucio akinageretie kumuria maita ta matandatu ni njiragwo ni nyina wa mburu uraka mugurira gatuika entertain akenda kumenya mo utondu nirona mahota ndeto cia takwa kurika tondu munyui muheani wa ndeto tondu we mugurirwo kinya ne guthira kirathira mugurirwa nyuana ihenya tondu arahe ne entertainer mwadia tanegera muthuri barozi igiri na ni onegere mwe ni uhemwe na urehe ndio nenge haheta ri higure no mire hehu hehu guku njohi ni hiu muno no igwe gukwiraga atia we akambere to be continue ndiri akame continue ariba ogari waru meka wathire atia bathia gio ndu constructive aza le bari ndeto ciandu ema makira masamani manyitana bathi magore goria nyama kimana na goria kamuru wa mogori akaberia topic akaiga atiriri kaiwa igana ndenderirwo
mundu gwitwo John na mundu gwitwo ri ng'ang'ari ni maira kwambiriria by the project hali Juja Farm na ona in fact ndagerire hau nange ona makita muno todo marenda gwaka nyumba ici cia kiria marenda gwaka ciumba cia nguku ici cia kiria cia kienyi cia kiria cia broiler na ndona by the to kurigana na kuhana no meke ati todo nguku cio ni irathie muno na nona ni mieri iri wako wendetie ukaigwa mugurirwa igatiriri ohoi wendo we John no wako John akija ko ni muranga no riu dikio ni muranga no ni muranga ngiti ni muranga ko gaturi Kuologi. Ndio interesting. Ukaigwa gaturi? Aya gaturi. Gaturi. Ai ni gaturi na ni ajira ni muranga na kajira hao no ha. By the way kwaja no menye gukawe no yawari notorious ko. Notorious. Omenya John ri ona ukimuona hau ri. John ni nyamundi yani ona wamuona hau. Na ndakwira kuria ng'ang'athire. Ogo mdogo. Icio ngoko ciothe. Yani no karigia nacio. Na no geteithia nacio na weterere. Wakoje kana guthira mathiururuka ni mwaka omwe. Mari ka mukoji na kandaita ko karanja. We no yo tuirie nduka. Karanja cokire kwao Gikuyu. Waeni. Wake gorero. Rokia irutaniria. After a babia game. Kore mogori na mbekizua ngano cio ile cia na heano tondu mogori na akaigwa ritwa gaturire mogori no nginya coke ngaigatiriri na by the way let me tell you Johnny ni tuthiete mathiko nginya kwao I was there mathiko nginya kwao na ni I was there yes let me tell you undu wari intriguing hideo umenye ni baba orathiko umenye ni baba oreka ate urathiko gukabeli gukabe riu uria John atuitwo ri gukabeli ni muthike no haria thikitwo ri haria thikirwo ri mbiriro yacokire igikoboka yenyewe nekingira na kurungu ugitwo nginya andu a county riu ngithie hau na no nyenderie ungithie hau andu macuthagia uguo makona ni irima itheri no maundu ma matiaragia nako matiaragia na guku na uko matingiaria ungithie by the way kou gaturi na macokire nginya makiairiga makiairiga no ungithie ucuthi uguo ona gatire mberera atikoragwo ore tuguo muraikurukire guikuruka kiaruka maikia ndijiguaga nderagwo ni andu akute gathuri kanjiraga kari gaku gakinjira ati maikirie mukwa magikia mikwa thate vai ndakinyire muico magitiga guikia ringi gatari irimatari mugithikana ki wari noko irigira maiti guikia ringi riu magikugiana kati tori thie thike kari makana maririgicerie na ithanduku ria gukawe ritiekaina kuria riri mwiri wa gukawe ndwekaina kuria kuri no guka ithe wa gukawe ri keigua ri ngeigua no wari murugira wa komboragwo ogathikeria ngano ndaici no kwa kugura niki ngumenye ni kugura ngumenye aroneka mundu akwa stories ya baba wanyu nawe oni ni mugurira joy ni baya yes na no giya gaba kumwe zaboro game taboti rekere no game joke taboti nyithira unya bejo ethimu eno da kinya wele kende kukure heka undu ndi hando busy kidogo kende kuwita hando busy ona thimu rada kwaria nayo ni mahaja male marugano ini rugano yes rugano ni mundu ina ndumu muno yes rugeru ate muikare thi murenda agukinyirisha karici wa vista no kwao ni kwe ndio tucemanirie Nairobi na ni njui wira wake ni wa CCTV na ma security no ndari akwira ngiye tutie tukinya kwa tuikaraga nake tugakundanira no nie turianaga tugakundanira ndio uhoro wa ithe asa tondu hei ngwanjirite tuthie tugacere kwao niĩ na ningĩ ko ndironeka mutingi akorire baba wao akorwo kamithire ni mategire guthie kumuona wadi ka interested ukenda kumenya atiriri anyiteirwo ki anyite
Tũgaikara wega. We, kakoguo ũrehe igĩrĩ haha na wambe ũndehere ĩmwe. Na ũrehe baridi. Na ũrehe baridi. Baridi. Na ũkana mbiro yo we. La ninde to sienda itali maguru. Taiko ni maeni. Itangiongerera value in your life. Icio nicio igoikarĩtie hau. Icio nicio igoikarĩtie hau. No ri urakwa Mucene ucio wothe ni maheni matheri. Yes. Totalize. Ndo mũndũ ũcio atia ũndũ ũngĩ amwe wetu kũrĩa macemanagia tu. Social places. No to nĩaramenya nĩ egũkũnyua inyarĩ. Akurera Mucene we mũndũ wa gũthikĩrĩria ndeto cia kũhũgũia rĩ. Nĩaramenya nĩ ekũnyua cigana. Inya. Atirĩrĩ kai rĩu kabe wonaga andũ nja ithaa cigana. Na wonaga andũ arĩ makumanĩrĩirio ũguo. Makĩaria. Wana andũ arĩ makumanĩrĩirio na nĩ Agĩkũyũ. Ako ni meme tu wewe by the way. Yes. Haru hamuikarete mumenyo na mungenyita na muteithanie. Mukuranie. Riu ati guthiri undu thigithie na mbere. Ndeto ciene. No tutingikara thi tukuranie. Tondu na ithuĩ tũtũraga twĩkũanaga. Riu wendaga kuheo ndeto cia arĩa othe waguo gwĩkũa. Yes. Indi ikorwo ci sama muno. Okorwo tuge kwa ndamenya ndarike kumenya sako yaku nĩ arĩ. Okaga kuria. No igwete cia Martin. Waro material. I think it's 2 weeks ago. Ndagenina ndigũcia no anina wiki ĩno. Kariki arekire. Ai na te kariki arekire kayuto uyu aratakuwe nawe. Ni twakire nake 2 weeks ago na twatiganire wega kinuka na ningi inuka. Na kinyandikira akijenda akinya na ningi murenda akinya. No le wei karo kiroragira TV. Aya. Kaokara TV by the ona riu. We no rachagia TV wo. Tatwekera mohoro. Ekera mohoro. Thaitha turengi. Ekera mohoro. Era uze jibiti. Ari maeni. Muruta muvira wa Arsenal. Kera kana Mansaimo. Wapewe ikere wote sisi ya irato. Irato mwana mati wa Romatiri. Mwana kana mugora mati wa Romatiri ebao ine. Ena maski. Era maski goti.